Hindi ya ithurano cia arimi a mucere mwena wa Mwea, arimi ni meyumiritie guthura atongoria aria mekumarugamirira mwena-ini wa ugai wa mai ma kurima, makiuga ati mena matanya ma ugaruruku urimi-ini uyu. Atongoria aria meru turenda maturorere na njira ya warie iguru ri mai, ona turenda maundu maingi ta mai tutikanage mucere ibinda ria urabatara mai makorwo nirio turanengera mai magiriire. Ni turenda utongoria wigananie nigetha tukorwo tukimenya ati indo ciothe uragetha turenda cia guteithia ciana citu ni undu wa bici ona kuria kogo mai moka magayanio na waragania no twende nginya mitaro iria ironeketa thondekekete wega ithondekwe nigetha mai makinya haria mbirika makagayanagio na waragania. Arimi mambiriirie na guikia ritana kuri atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga kwaga kuingiria uteti urimi-ini wa mucere. Utongoria uria wikuo undu uria ndingimera metikire mai magia na wiganania na twitikire kugayana kuringana na uria maroka na no wega tondu turarima kimera kimwe na ndemu yo ngihura mai bure ngetuika ya kura wega ni tuguhota gukorwo tukirima imera igiri koguo murimi no eguteithika. Arimi maugite ati mari na mwihoko na utongoria mweru wa Line Leaders na Unity Leaders makiuria atongoria ero kurutithania wira na bodi ya urimi wa mai niguo gutigirira ati arimi ni mamukira mai wega niguo urimi wa mucere ugacire. Mai ni tukwambia kugaya wega ona ni tukugia na double crop tondu ndemu ingigia mbura ngiura ndemu ibote gukua mai meganu tukugia na double crop na double crop tubandaga mwaka maita meri tukabanda mucere wa kimera na tugacoka tugaketha mucoka tugacoka tukabanda mucere ringi mwaka maita meri kiogu mbura mai mego ndemu ni gutube mutaratara mwega wa gugetha mai. Arimi maugite ati kuri na mathina maingi mamakuriire maitho ta wagi wa mai na kiria marabatara kwa ihinda riri ni njira ya kugacirithia urimi kuona ati mai ma ndemu ya Thiba ni manjitie gukinya thikimu-ini ino. Stovit ni construction ya Thiba Dam irathondekirwo na irakorwo ni ya tuika runda nirekirwo mai this year no late September na ari October kurakorwo kuna na thina wa mai bado andu marateithikira ni mai mbura yura so tungi expect tukorwo na change na ukorwo na turnover jivunia kuiga twina ndegu bare no ndemu yo nongerera bare bado mesere tiriro kawega na mai ni marero mararekererio tumai turarekererio kidogo turarekererio tumai tunini na ile hali ndino bado nicio kitika tofamia takona katongera ndawa ya nyamu ici. Oho arimi ane maikite ihoya kuri thirikari gutigirira ati thogora wa bataraitha ni wacoka thi niguo mahote gutungata mucere. Na bataraitha na thirikari kuria iroka ikendagirwa mana mwoguo koguo ithu gutere turamiona na tere rakinya tugurite bataraitha ya goro ona tutwikitho kuruta mucere tutware nako kana aria matunengere mbeca magituteithia ni mutukunengera micere itu. The other issue no ya fertilizer na bando 3500 igitara kwa ya fertilizer bando iro iguru ongetua gutara no iconsidaga proposal ya thondeketwo ni chairman urawiku wa mai eke mwerutagiro ngiri 15 cia mai which is not possible. Aria mathuritwo magukorwo makirutithania wira na bodi ya urimi na mai gutungatira arimi a mucere kwa itena ria miaka 3 thutha wa githurano kia arimi a mucere thikimu-ini ino ya Mwea kiria gitigarite ni andu aria magukorwo makiingira ofici njeru gukorwo magitwarithia urimi wa mucere na njira igwete. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.